Meharĩrĩria ma gwaka werũ thoko ya Gĩkombe ĩrĩa yaheire mĩeri ĩtano mĩhĩtũku no ĩrathiĩ na mbere. Meharĩrĩria maya matanyĩtwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ mbere ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrugũria waki wa thoko ĩno. Meharĩrĩria maya mambĩkĩtwo kiumia kĩmwe thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki Charles Ihinga gũcera thoko-inĩ ĩno na kwĩranĩra waki wa thoko ĩno werũ nĩ ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ. We know that we don't have a good history and record in some of the other places. Markets have taken too long, but that is now historic. That is not going to happen under our watch. This market shall be completed on time so that the traders can be able to occupy. Waki wa thoko ĩno nĩ ũkoretwo ũgĩkururia kwa ihinda, ũndũ ũrĩa wacũngĩrire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkĩrĩra minista wa waki James Macharia kĩng'ang'a-inĩ, akiuga nĩ agondeire wĩra-inĩ wake wa gũtigĩrĩra makaya ma ahũri biacara thoko-inĩ ĩno nĩ marũmbũiyo. Naambia Waziri Macharia hapa, aibu jameni, watu walikuwa wameko tayari kujijengea Gikomba, tukawaambia tutawajengea, mwaka umeisha. Tuje hapa tuaibike sasa kama Maya magĩthiaga na mbere, ahũri biacara arĩa indo ciao irahĩire kerĩ ga kiumia gĩkĩ thoko-inĩ ĩno nĩ mambĩrĩrie mĩhang'o ya gwaka werũ ibanda ciao, makiuga matigweterera thirikari ĩmakĩre kumana na gwĩkururia kwayo. Tũkwambĩrĩria kwĩyakĩra tondũ twekĩara tweterere thirikari na wĩna marũni ta mau ũgũkorwo wĩnamo, kaba tũkĩrũgamio tũnyũmba ta tũtũ tũrarũgamĩtie, no no tũhoe thirikari ĩke ũndũ wa naihenya, yũke ĩtwakĩre nĩgetha haro ĩno ya mwaki ũyũ rĩ ĩgĩthire. Ahũri biacara ya maugĩte nĩ manogetio nĩ mĩtuthũko ya mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra thoko ĩno mahinda kwa mahinda, gũkũ makĩũria thirikari yethe kĩhonia gĩa gũtũũra. Na ta president nĩ aigĩte nĩ egũka gwakĩra andũ, na gũtirĩ gwakinya ihinda ta rĩu rĩa gũka kũmakĩra, na no kũrahĩire rĩngĩ. Rĩu nĩ tũroria rĩngĩ tũgwaka ningĩ kũhĩo rĩngĩ tũtarĩ tũroka gwakĩrwo. Nĩguo tũroria hihi president korwo no aigue mahoya maikaria gũkũ gwitũ Gĩkomba, oke atũteithĩrĩrie gwaka tondũ nĩ tũkiunangirwo moko biũ. Oho nĩ mamenereirie thirikari, makiuga ona thengia wao kwĩrĩrwo gwakĩrwo werũ ibanda ciao, gũtirĩ ũndũ ta ũyũ ũcokaga kũhanĩka. Thikũ 5 thutha wa mwaki kũgũmĩra gĩcũgĩ gĩkĩ gĩa Gĩkomba, rĩu ahũri biacara nĩ mambĩtie kwĩyakĩra werũ nĩguo kuona kana hihi mĩtũrĩre yahota gũcokererio ta hau kabere, gũkũ mwĩhoko mũnene ũrĩ kũrĩ thirikari kũrĩa yahota kũmahe ũgitĩri nĩguo kũgirĩrĩria mĩaki ta ĩno kũhanĩka mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.